mama yako. Na sometimes huonagi kama yeye ndiye mama ya mama yako. Yes. Umekuwa kana hudhu. Kana kakoro by the way ni hudhagia mama wanyu ndio sisi wanyu akora we mwa. What was the connection? Yes. As it happens by the way. Okay, gina kaige mashosho makoragwo memega muno. Very good, I'm telling you. Yes. Very good. Na merutanageria muno gutigirira ati ni matai na makenia tuchuchu tutu na tuo muno tondu no nginya tugikenio. Yes. Tigane ati egena rege maica thiku ici matirakihoteka kora twathia tukaria gwa cucu ri gutirahoteka tondu ona ni anyite karakara ni thirikari ino. Okoraga ona nguko ni taimenyete itirarekia. Murekeria na irekagia kwa ndiratigithiria na maica ndingi makario. Na let me tell you, there is one thing andu mundu aguo rukumenya ndago kurituhirio maica ni thirikari we na ucoke wirituhirie maica. Asa mekire viri weka maica free. Yes. Tondu ni mundu ungi akiuga hau ati ni ari na girlfriend yari very insecure. Unaona andu amako me insecure. Ati ni ngeinukire ringi hwaini ainuka hwaina ringi thimu ndi huragwo na igakorwo ona ikihurwo ringi ugakorwo ati nduri hau. Yes. Itari ugakora ati he mundu kuhurire thimu na ringi ona ni namba kana ritwa ugacoka ugakora ati hihi nyina mburu ndaramenya no ucio wahura. Wanyita ati riu no nginyoke aikare hau acoke nyitanirio guo eterere acoke missed call jokie missed call kwani konjera ata jara yungira simu. You can imagine. Insecurity igoro muno. Atiriri. Atiriri. Twari uhoro wa ma. Ni mwana wa mundu. Urongiri uratonya maica-ini make. Murendana. Ndithiguo. Yes. Na hindi kwa John uri ureka uguo ri riu ona ti mutumia. Asa. In fact it was a girlfriend. Yes. Alauga ari girlfriend yake. Na nwake merege girlfriend ne weka mova. Thiguo. Yes. Ne agiuka. Acoka ona he thimu ya hurwo. Riu ati ndangiehera hau. Nginya ucokie missed call. Ucokie missed call. Aigue no ucio wi mwena uria. Nigatha akuria ati no ucio. Na igwe na mugwikaga ati mukwaria. Riu he ciuria tagwo ni kurio. Kwani simu ni yenu? He ciuria tagwo ni kurio by the special cio kamaina na thimu. Ati tariu ati nyina ngari akuragia ati no ucio mukwaragia nake. Thimu ine ni yako kana ni yake? Eke atia? Kiuria ni ati eke atia no ucio tukwaragia nake. Riu ta imagine mundu arugamite hau etereire ati tondu niona thimu ndanoya ikirira niona ritwa riandikitwo kana ona ni namba ona ndusivite na no amenya thiku ici tondu ahikia ni mamenyire ati ona ni wandikaga ritwa ria muhiki ungi ritwa ria mundu rumeri agucima atasimama hapo. Yes. Ndenda hurira Kamau ucio ndona wandikite wakiria wakimunyu ethor muhiki wake munyu. Yes. Ugo musivite Kamau wake munyu. Etereire hau uhure. What is that? Nu heka rwimbo kainagwo kari kega muno ni akurino kainagwo ati ndahunyukite ngiuma kwa Wainga. Kaitwo ni Simon Ben. Yes. Ndui guku kuma kwa Wainga. Ubituika ati nwate mundu ta ucio. Ati ndiari na kindu na ndari o muthini. Jesu akinjoya. Yes. Akihumba wega. Kuhumba riri ugacemania ugaikara maica free hata na mundu rakuria kiuria. Can you imagine somebody standing arugamite hau ati tondu thimu yaku ni yarira na nduma ho. Yes. Arakwira ati he mundu ukuhuragirwo kamera ucio tigana no ana ndino ni namba kana ndikitwo ngania kamera ucio tigana nake ndiramenya ria girlfriend. Yes. Arome ugekira mahinda ma mundu anatuika ati ni aragika atiri ni aragieza mundu agikihikia na riu tukiuge ati wina kairitu ri ringi na ringi ni ukoragwo na tungi tutatu uigite oraini-ini twaguthima tukurora tondu na mahinda maria mari matene ndaguria ngikwira atiri ona hindu gutari na thimu ri mundu no ekaga ati no akorwo ringi na tuiritu tutatu tuna na kukwanyu gicagi-ini. Yes. Na tuothe ni tukwendete riu wandikaga turitwa karatathi-ini ugacoka ukavira ugacoka ugaikia gakiri gikombe-ini ugeka ati wakuvivania ugoya waubure komwe kari utendete muno kinya nikiiwo wacokera ringi gatario
Rĩu you can imagine. Then. Rĩu nĩ then. Na rĩu nĩ thaa ici kwĩna thimũ. Yes, na hingo gũtarĩ thimũ andũ no mendanaga. Exactly. Rĩu thaa ici kwĩna thimũ rĩ, na nĩ girlfriend wĩ nake. Ti mũtumia wĩ nake. Aca. Ona mũtumia atakĩgwa kũrũgamĩrĩra hau. Ona ũkĩaria na thimũ na ĩkorwo nĩ ũraria nake. Yes. That's why it's called a mobile phone. No ningĩ no gũkĩrĩ thimũ ũtangĩkĩoera hau nyina ngarĩ hau. Hĩndĩ na kuo kũrakĩringana nawe waganu waku ũkinyĩte kũ kana gĩtĩo kĩrĩa ũkĩmũhete. Ona to waganu nĩ kũrĩ tũmũndũ tũtuũkaga. Nĩ kũrĩ andũ mũkorwo na itherũ narĩo na ti itherũ rĩgakorwo rĩgĩkinya mũciĩ. Itherũ kuona rĩ. He mũndũ ũyũ ona nĩ thimũ narĩ nĩ Simon ndingĩra ĩno ndikuoya. Andũ matuũkaga. Ta kũigua mũndũ athimũ igua kũya kawĩkũ. Ndĩ haha mũciĩ. Ndigũkĩoya gĩkwa kĩmũndũ kĩrĩa gĩaku. Gũkĩringana nĩ wena nĩ ũkĩonaga mũndũ ũcio mũndũ mũraria nake. Nĩyo ndaiga. Na gũtingĩgĩtuĩka ningĩ atĩ akũrũgamĩrĩre hau. Akusimamia hapo oya thimũ ĩyo kana cokia thimũ. Ona kono insecurity hana atĩa. That is rĩu tũngĩmĩta rĩu on the other extreme. Yes, ona ti insecurity nĩ rauma rĩu kuma harĩ insecurity. Yes. Mũndũ ũcio nĩ athiĩ mũno. Nĩ ũkombo rĩu wĩna guo. Kana nginyona ũkĩrwo atĩ ũhũrĩre mũhiki ũcio. Atĩ mũhũrĩre. Atĩ ũmũhũrĩre. Alafu wamũhũrĩra. Nĩgetha ũmũkanie mũtumia akĩigua gũcoka gũkũhũrĩra. Na tũthurire compliant. Tũraga. Arĩa akonete kangĩ gũkũ social media. Ngĩhũrĩra Stacy kũmwĩra Stacy ndũgacoke kũhũrĩra mũtumia wakwa ndakena ndwahũrĩra thimũ. Na hĩndĩ ĩyo hau. Ũgacoka ũkaigua nyina ngarĩ arũgia kanua. Ndũraigua gakware gaka. Na wakwĩra wĩkĩre thimũ loud speaker. Na rĩu nake arageria kũnjĩra sasa kwani nikipigia ni vibaya. Kwambia yake nitukiongea tuongea mambo za job. Matiaragia. Matiaragia. Nĩkĩ we. Nĩkĩ koto hinya ũrĩa ũkoragwo na atumia a mbũri we nĩkĩ. With the wield massive power. Now it's also in the extreme. Atĩ mũhũrĩre mũndũ ndũgacoka kũhũrĩra. Ũkũhũrithia hau. Na wĩkĩre loud speaker. Ai. Wĩkĩre loud speaker. Kĩrĩa kĩnene ndiangĩka rĩ. Na we nambe wakamũhũrĩre na athiĩ marĩ na kĩrĩa makwarĩra kũu ndagoke kwĩra. No nginya akwĩre. Ũgwĩka atĩa? Ndagũka ũcirithia. Ona wĩragwo nĩ erĩ. Nĩ kũhũrĩirwo. Nĩ erĩ makwĩraga. Maũndũ mangĩ. Atĩ nĩ mũtumia waku aroka akwĩra atĩ nĩ hũrĩire mũhiki ũrĩa waku. Ũkamũria mũhiki ũrĩkũ. Ũgakũria kokoragwo na igana. Ũkĩnyitanĩria rĩu. Rĩu nĩwona ngoma rĩu arĩ ring'i-inĩ. Amba gũtegera mũrango-inĩ. Akahinga mũrango na akameria cabi. Ngoma. Ngoma. Saitani amba gũthiĩ mũrango-inĩ akahinga mũrango na akarĩa cabi. Mwagane. Ona gagĩtamba. Harĩa rwembe-inĩ. Ena popcorns. Mbokanĩrĩre rĩu wega. Nĩ mwagĩũkanĩrĩra wega proper. Na tondũ ũrĩa nake nĩ mũhũrĩre nĩ ndangĩkũhũrĩra rĩu. Ũgeterera mũhũrĩre. Akaigua kwera mimi hakuna kitu nilimwambia. Mimi nilinyamaza tu, akafoka. Lakini ametukana vibaya sana. Amenitusi sana by the way. Hata bibi ya mtu sikudhani kama maneno kama hiyo inaweza toka kwa mdomo wake. Ile respect nilikuwa nimempea ameierode. Yule kumala kule kwa bi. Hata ile respect nilikuwa nimempea ameierode. Kamuhete gĩtĩo kĩrĩkũ kĩa nawe akware.
Kamweta githio kirigu. Wakala kuira abaye hata niko depressed. Niko depressed. Mimi wachana na mimi kabisa, mimi hata sidhani nitataka kukuona tena. Wewe ule niambia utani protect. Akagarura muvira leo. Ndio guilty. Uli ni show utani protect. But let me say this, Let me say this, let it just be over between me and you. Itakuwa vizuri hivi. It is better for both of us. Na I still got a life, by the way. Na ninashukuru for all that we had. I'm grateful. Lakini mimi sitaki kukua ni mimi nimebomoa nyumba yako, but if that is the woman that you are married to, I pity you. Italia koidia etako sina ko dancing chairs. Kage jabu ito marionette. Ito marionette. Puppet. Edi puppet kana ko hawo digo ko. Kakaila gogo. Kana kaila yone ka somo kwa mani. Weka. Kutoka kwa mutumia. Akamunengera tururiki nake. No nela akunia kwitwa ni akwirite ni kurogoregire. Alikuwa amekwambia? Yes. Your wife. Ni kwirite mcall. Niliongea na yeye ndejaririe nake. Muhurire. Makararia urutaki. Ukahete hinya nginya wako njagira gitio. Umemempower. Hata ndio ni mimi kama ni mtu. Na nimekuzalia watoto. Amekuzalia nini? Amekuzalia nini? Umemwempower. Kwani unanidundisha namna gani? Umenidundisha, umenidhararisha. Umenidhararisha. Akapia kolera. Kwera oethi muhure. Pegie. Nani? Dugo korobi aria meguoya. Ukakioya thimu riu ukinainaga. Ugagika atia? Ukahura. Na tondu nikona ni yaku ri gagakioya na kuria. Hello. We kubafu. Usikae piga simu yangu tena. Unalisikia? Na niharibia nyumba bomba buri. Kwenda. Ukareka. Alikwambia wachana na mimi. Ukigoma timu yako kuria tiri. Na si umekata haraka sana, zilikuwa nataka niongee na yeye. Lako nani mama kwa ni mali yake na ikadate. Ageo ile raba. Ageo ile raba. Era kwa lia lako. Asia neo kuma kule kiambiriria-ini. Ayo ko mumenyo tene. Yes. Ukamenya tene nigetha umutio tene. Wethe ungi. Utaratinda kurugamirira hau ati uhure thimu. Wona kana ona no cio kwaragia nake. Tutirake hurira waganu he. No ninge mundu angirugama thutha akona angikorwo na bundu kihure thimu. No korirwo riu ni mujeci tutowaine. Ndio na hota kujoyo. No korirwo na itheru. Okono ucio tuhubagira omwe ndingihura. Ando bataire. Ndingihura. No, you're not supposed to. No ninge agiko kuhura ni gugusave kiko gya kuri. Ai, ya guthikiriria kata. Hura nyamu. Hura nyamu. Na wahorogia na mamu wanyu. Ohorogia kihiko. Alikuraga tambe ukenyona no cio. Thimu yaku yari na tambe ole henyona no cio. Nigetha atia? Nigetha ndwakone andu aria makuhuragira magakuhurira. No uhure by the way na wira ucio yonde at the end. Umwete. Urugamirirwo hau ndukwenda wona kuhura. Akaiguaga. Akamwetate. Uri omwitaga. No twitagwo na maritwa kaingira kaingi. Ndungigeta baby. Yes. Getagwo ria getagwo. Okorwo getagwo Tasha. Ni undu wa Anastasia. Wageta Tasha. Tasha. Yes. Agetekana ko. Ni aje? Poa, mambo? Poa, hata siga, lakini si poa sana, nimesimamiwa hapa. Kusimamiwa aje? Nimesimamiwa na mama watoto. Hata usiongee sana, ako hapa hivi.
Amesema tuko na something mimi na wewe. Si umwambia tunanga. Wewe ni friend yangu tu. Kakareka. Kaya ukirokera mutumia kuno wake hivyo. Lakini ndio wakiona. Loko alio no alenge. Loko alio ndenge kirega. Wai, hari undu ria kirega. Toro gena thita kiriaga mutegi. Kera thiriaga mutegi. Acha no ndungirugamirira mundu hau. Ati ahure thimu kana ahura thimu kana o thimu yaingiro kamboka ikiaritho kuona no ucio wahura. No wega guikara ukiroragai. Katikana gikire mihakoro u wiroreire. No. Thikagiriria no karora. Nakuriro karoraga onawe. Nakuriro na amikora bagi ya borute. Methie thuru. Ota ucemania kaundu kangiguteithia undu gakuhapenera wina miaka 62. Karagia ni tira KRA ri. Tonya kuombithie thuru. Na thirikari. Na orore aramukira mbeca kuma. Ndugakorwo nyamere oraria ni ya mundurume ungi wa haria kiria. Ni aganyama ngenete nginya njugite ndiriona kigwakwa. Ota ugora nyamero. Nyama ndiagaga na ndugurithagio. Kubenea mundu kabuciri. Iko ka mwirire we ndukana horo wigie nyama umenye na kuo riu ndukana ko kigieka. Ne ama sapi J. Yes. Rĩa ta gutuma message guku makoma maguthikiririe. Isoka koino kana ngara kwa. Kanyama. Wirijo igera kwira nyama kilo 3. Na hera nginya ire itagwo mist. Yes, and ngumurite nie no mbeca ire ndeci ngiona na no anga muthenya wa Sunday. Ndokikara uguo nikita mundu ikaraga mutito. Just a cow, you are there to be fed and to be milked. No, you cannot. Gaida kupete. Klaseria ritho. Gao Rajira. Kira projeria jira tiriri. Ana kuneje kaange kagia ritho. Naruchanga jicho. Ata kutua na guku gwe muthingu. Yes. No ego ikara ikagio kamenya andu acio aria mokinyanĩtie. To message wona gokona hago gutiro mutire na undu hau. Yo ni mundu rago skuma. Atire na undu. No eke message ungiona. Ukona ni gucokio acokio nere racokio ire igutumitwo hatire. No ndagurie mundu kana ikara hau ati akwire ati anga ati uyu no kwandikira I love you. Agu kwandikira ate? I hate you. Agu kwandikira I hate you. Agu kwandikira I love you. Ndari na mundu angiandikira I love you no arorire hari andu aria othe na phone book ni andikira akwandikira I love you. Ukamwira ucio ni wira wa ngai no cakuraga aria mekwendo na aria mekumenwo. Etira aku. Serira ngai no cakuraga aria mekwendo na aria mekumenwo. Wakinya thainya